we mwega muthikiriria itikira tukunyitio kanitha-ini wa thukuru ino ya Thabatũ aria tucemanagia o kiumia guthoma kiugo kia Ngai na thiini wa mieri ino itatu mweri wa Oktoba, Novemba na Dithemba mwaka uyu wa 2025 tukoretwo tugithoma uhoro wa morutani ma witikio kuma kuri Joshua na riu twi lesson ya 11. Lesson ya 11 kiugo kiayo ni gutura bururi-ini. Hiyo ni lesson ya turathoma Dithemba tariki 5 nginya tariki 12 mwaka wa 2025. Uria mugambo wake turaigua thiini wa lesson ino ni Esther Wanjiku na mutabariri ni Muratha wa Mugane. Tucokie ngatho tugire lesson ino. Ni ngatho nyingi tugucokeria Mwathani witu ni gukorwo na ithui thiini wa wiruti uyu no thikiriria. Twahoya Roho Mutheru atutongorie thiini wa wiruti uyu na mwisho uhoro maundu mothe tukorwo tugitaukirwo wega tugukuhiririe. Twahoya thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu, amen. We mwega muthikiriria, ino ni lesson ya 11 muthenya wa Thabatũ mweri wa 12 kana Disemba tariki 6 mwaka wa 2025. Kiongo gia ithomo gia kiumia giki ni gutura bururi-ini. Gutura bururi-ini. Thoma ni undu wa wiruti wa kiumia giki icigo ici: Joshua 22, Aefeso 6 muhari wa 7, Johana 7 muhari wa 24, Ndari 25, Thimo 15 muhari wa mbere, na Petro wa mbere 3 muhari wa 8 na muhari wa 9. Nituguthie tugithomaga icigo ici o tugithiaga na mbere na lesson ino. Gicigo gia kunyitana mutwe tuguthoma Thimo 15 muhari wa mbere. Ugaga atiriri: icokia riega ni rihoreragia marakara, indi rucini rutumaga marakara makane. Muthikiriria, guturania muingi-ini rimwe ni gucungagiriria ngahiha na hahu. Undu uyu ni wonekaga makiria thiini wa kiungano ta kanitha, kuri andu a kuma kundu gutiganite na irathi itiganite cia andu na rimwe marereirwo nduriri-ini iri na utiganu munene wa unduire maturanagia na makaruta wira hamwe na muoroto umwe. Kiumia giki tuguthoma Joshua 22 na uritu uria waumanire na ngucanio nene yari gatagati ka andu. Kiambiriria-ini gia ibuku Joshua ni athire mihiriga imwe iringe Jorodani na erũe mbara ya ũhotani hamwe na mihiriga ya mwena wa ithũĩro wa Jorodani toria kwandikitwo thiini wa Joshua 1 kuma muhari wa 12 nginya wa 18. Riu tondu wira wari muriku ni mangiacokire, indi mwena ucio wa ithũĩro wa Jorodani ni makire kigongona kiria kiarehire ngucanio na mihiriga ya mwena wa ithũĩro wa Jorodani. Niki ari mutino kurugirira maundu megi uria angi mareka? Tungirehe urumwe atia thiini wa kanitha? Niki hari bata kurongoreria muigana munene wa ritana ritu na kwaga gutangwo ni maundu maria matari ritana-ini? Ici ni imwe cia ciuria iria tukuhiurania nacio kiumia giki. Ino ni lesson ya 11 muthenya wa Jumapili mweri wa 12 kana Disemba tariki 7 mwaka wa 2025. Kiongo ya ithomo kia Jumapili ino ni wihokeku. Wihokeku. Tuguthoma ibuku ria Joshua 22 kuma muhari wa mbere nginya wa 8. Tucokie kiuria giki: ni atia mihari ino itwiraga uhoro wigie wihokeku wa andu a muhiriga wa Rubeni na wa Gadi na nuthu ya muhiriga wa Manase? Nituthome ibuku ria Joshua 22 kuma muhari wa mbere nginya wa 8, no haha tukwamba gukinyia wa 6. Riugaga atiriri: ningi Joshua agita andu a muhiriga wa Rubeni na wa Gadi na nuthu ya muhiriga wa Manase akimera atiri: ni mwikite maundu maria mothe Musa ndungata ya Jehova amwathire na ni munjathikiire maundu-ini mothe maria ndimwathite. Matuko macio mothe mathirite o nginya umuthi-ri, mutire mwatiganiria ariu a thoguo, no ni murutite wira uria Jehova Ngai wanyu amuheire. Na riri, kuona ati Jehova ni ahete ariu a thoguo huruko o ta uria eraniire-ri, cokai muthie micii kwanyu bururi-ini uria Musa ndungata ya Jehova amuheire murima uria ungi wa rũĩ rwa Jorodani. No riri,
Menyerera muno mutikanage kuhingia maathani na watho ũrĩa Musa ndungata ya Jehova amũheire akĩmwĩra mwendage Jehova Ngai wanyu na mũrũmagie njĩra ciake ciothe na mwathĩkagĩre maathani make na mũtũũre mwĩgwatanĩtie nake na mũmũtungatagĩre na ngoro cianyu ciothe na mĩoyo yanyu yothe. Nake Joshua akĩmarathima akĩmera mathiĩ, nao magĩthiĩ makĩinũka kwao mĩciĩ. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Joshua 22 na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 7 tũrĩkĩrĩrie na 8. Riugaga atĩrĩrĩ: Musa nĩahete nuthu ĩmwe ya mũhĩrĩga wa Manase gĩthaka kũu Bashani, nayo nuthu ĩyo ĩngĩ ya mũhĩrĩga ũcio Joshua akĩmĩhe gĩthaka mwena wa ithũĩro wa rũũĩ rwa Jorodani hamwe na ariũ a ithe wao. Rĩrĩa Joshua amerire mainũke-rĩ, nĩamarathimire akĩmera atĩrĩ: cokai mĩciĩ kwanyu hamwe na ũtonga wanyu mũnene wa mahiũ maingĩ na betha na thahabu na icango na igera na nguo nyingĩ mũno cia kwĩhumba, na mũthiĩ mũgayane indo icio mũtahĩte kuma kũrĩ thũ cianyu na ariũ a ithe wanyu. Mũthikĩrĩria, Joshua nĩekĩraga mũkonde atĩ mĩhĩrĩga ya mũrĩmo ũcio ũngĩ wa Jorodani nĩyahingĩtie wĩra ũrĩa yahetwo nĩ Musa ona we mwene, ũndũ ũrĩa wonanirie wĩrutĩri wa bata na kwĩheana ithenya-inĩ rĩa arĩa angĩ muoroto-inĩ ũmwe wa Isiraeli. Nĩmarũire hamwe na arunao matukũ maingĩ marĩa marĩ mĩaka ta 6 kana 7, na tũkũringithania ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo icigo-inĩ ici. Gĩcigo kĩa mbere nĩ Joshua 11 mũhari wa 18 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: Joshua nĩarũire mbara na athamaki acio othe ihinda iraya. Gĩa kerĩ nĩ Joshua 14 mũhari wa 10 ugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova eranĩire nĩageka-rĩ, nĩandũrĩtie muoyo mĩaka 45 kuma hĩndĩ ĩrĩa aririe Musa akĩmũhe ũhoro ũcio. Hĩndĩ ĩyo yothe Isiraeli morũraga werũ-inĩ. Na rĩrĩ, ndĩ haha ũmũthĩ ndĩna ũkũrũ wa mĩaka 85. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ gũcokerithia maathani 2 mũhari wa 14 ugaga atĩrĩrĩ: mĩaka 68 nĩyathirire kuma hĩndĩ ĩrĩa twoimire Kadeshi Barinea nginya rĩrĩa twaringire kĩanda kĩu gĩa Zeredi. Ihinda-inĩ rĩu rũciaro ruothe rwa andũ arĩa mathiaga ita rũgĩkorwo rũthirĩte kũu kambĩ-inĩ o ta ũrĩa Jehova amerite na mwĩhĩtwa. Atumia ao na ciana ciao matigĩtwo mwena wa irathĩro wa Jorodani, no magĩtua itua kũrũa merutĩire hamwe na ariũ a ithe, makĩng'ethanĩra na nguraro na gĩkuũ mbara-inĩ. Mĩhari ĩno nĩyonanagia bata wa ũrũmwe thĩinĩ wa rũrĩrĩ na wa bũrũri. Ningĩ nĩharagĩria njĩra ya rũgano rũrĩa rwarũmĩrĩire rũrĩa rwaragĩrĩria igũrũ rĩa ũrũmwe. Hihi mĩhĩrĩga ya Isiraeli nĩ gũikara na ũrũmwe thengia ya mũhaka mũrũmu ũrĩa Jorodani irehaga gatagatĩ wao? Hihi nĩmegwĩtĩkĩria mũhaka wĩkĩre kĩrore kĩaguo rĩtwa-inĩ rĩa bũrũri wao, kana nĩmekũreka ũthathaiya wao wa Ngai ũmwe ũmatũrie hamwe ta rũrĩrĩ rwake rwamũre rwĩna ũrũmwe na hinya rũrarũmĩrĩra mĩerekera yake? Joshua nĩataragĩria njĩra ĩrĩa tu wĩhokeku ta ũcio ũngĩhotekeka, atĩ matiatungatagĩra a Isiraeli arĩa angĩ, no nĩ Jehova we mwene ũrĩa wamahete wĩra. Nĩtuonaga ũhoro oro ũyũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Mũthure Paũlũ nĩeraga akristiano maheane ũtungata wao tarĩ Ngai marutagĩra wĩra, no ti tarĩ kũrĩ o andũ. Tũkũrora a Efeso 6 mũhari wa 7 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: tungatagai na ngoro yothe mũtarĩ na kĩnyiria, tarĩ Mwathani mũratungatĩra, no ti andũ. Ningĩ nĩtũkũrora a Kolosai 3 mũhari wa 23 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, ũndũ o wothe ũrĩa mũrĩkaga wĩkagei na ngoro yanyu yothe, tarĩ Mwathani mũrarutĩra wĩra, no ti andũ. Gĩcigo kĩa mũico tũkũrora nĩ a Thesalonike wa mbere 2 mũhari wa 4 ugaga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, ithuĩ nĩ kwaria twaragia ta andũ maamũrĩtwo nĩ Ngai a kwĩhokerwo ũhoro ũrĩa mwega. Ithuĩ ti andũ tũrageria gũkenia, no nĩ Ngai, o we ũgeragia ngoro citũ. Nĩ rĩtana rĩrĩkũ rĩnene gũkĩra kũrutĩra mũmbi wa thĩ yothe wĩra? Ũtũũro-inĩ wa o mũthenya kaingĩ nĩtũng'ethanagĩra na moritũ marĩa mangĩtũma twage hinya na matũme tũrege gũthiĩ na mbere kũrũa. Nĩ ũhũthũ rĩmwe gwĩka ũguo, ĩndĩ no twĩtie hinya wa Mwathani ũrĩa ũtwĩragĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ no tũhotithagia gwĩka ũrĩa atwathĩte twĩke.
Tũngĩiga rĩtana ritũ mbere no tũgĩe na hinya wa gũthiĩ na mbere, thengia ya moritũ na maũndũ marĩa matũhinyagĩrĩria matangĩthemwo, marĩa makoragwo me mamwe ma kwĩhia gwitũ tũrĩ gũkũ thĩ. Joshua 22:5 na 6 nĩ yugaga atĩ Joshua nĩ oririe mĩhĩrĩga ĩrĩa yaumagaraga ĩtũũrie wĩhokeku harĩ Mwathani na nĩ ekũmarathima. Nĩ atĩa ngwatanĩro citũ thĩinĩ wa kanitha ingĩgarũrũka tũngĩhoyanĩra makĩria ya ũrĩa tũhoyanagĩra? Ĩno nĩ lesson ya 11, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 12 kana Disemba tarĩki 8, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa ithomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ igenyo. Igenyo. Tũgũthoma rũgano rwa mĩhĩrĩga ĩrĩa yainũkire thĩinĩ wa Joshua 22 kuma mũhari wa 9 nginya wa 20. Tũcoke tũcokie ciũria ici. Nĩ maũndũ marĩkũ mĩhĩrĩga ya mwena wa ithũĩro wa Jorodani yacukagĩra mĩhĩrĩga ya mwena wa irathĩro wa Jorodani? Igenyo ici ciakinyĩtie mũthingi wacio ha? Nĩ tũthome Joshua 22 kuma mũhari wa 9 nginya wa 20, no haha tũkwamba ũkinyia wa 14. Riugaga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio mũhĩrĩga wa Rubeni na wa Gadi na nuthu ya Manase magĩtiga andũ a Isiraeli Shilo kũu Kanani, nĩguo macoke Gileadi bũrũri wao kĩũmbe ũrĩa megwatĩire naguo o ta ũrĩa Jehova athĩte Musa. Rĩrĩa makinyire Gelilothu gũkuhĩ na rũũĩ rwa Jorodani kũu bũrũri wa Kanani-rĩ, mũhĩrĩga wa Rubeni na wa Gadi na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase nĩ makire kĩgongona kĩnene biũ o kũu hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ rwa Jorodani. Na rĩrĩa andũ a Isiraeli maiguire atĩ nĩ makĩte kĩgongona kĩu mũhaka-inĩ wa Kanani kũu Gelilothu, gũkuhĩ na rũũĩ rwa Jorodani mwena wa andũ a Isiraeli-rĩ, kĩũngano gĩothe gĩa Isiraeli gĩkĩũngana Shilo nĩguo gĩkarũe nao. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli magĩtũma Finehasi mũrũ wa Eleazaru ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai athiĩ bũrũri wa Gileadi, athiĩ kũrĩ mũhĩrĩga wa Rubeni na wa Gadi na nuthu ya Manase. O hamwe nake magĩtũma atongoria 10, o mũtongoria ũmwe akarũgamĩrĩra mũhĩrĩga o mũndũ ũmwe wa Isiraeli. O ũmwe wao nĩwe warĩ mũnene wa nyũmba ya ithe thĩinĩ wa mbarĩ cia andũ a Isiraeli. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Joshua 22, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 15, tũrĩkĩrĩrie na wa 20. Riugaga atĩrĩrĩ: rĩrĩa mathire Gileadi magĩthiĩ kũrĩ mũhĩrĩga wa Rubeni na Gadi na nuthu ya Manase makĩmera atĩrĩ: kĩũngano gĩothe kĩa Jehova gĩkũmũũria atĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩtũmĩte mwage kwĩhokeka harĩ Ngai wa Isiraeli? Mwahota atĩa kũhutatĩra Jehova mũkeyakĩra kĩgongona nĩguo mũkĩrĩre Jehova mũmũremere? Mehia marĩa mekĩirwo Peori matitũiganĩte? Nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twetheria mehia macio, ona gũtuĩka mũthiro nĩ wokire igũrũ rĩa kĩrĩndĩ kĩa Jehova. Rĩu na inyuĩ nĩ Jehova mũrahutatĩra? Mũngĩremera Jehova ũmũthĩ, rũciũ nake nĩ akarakarĩra kĩrĩndĩ gĩothe kĩa Isiraeli. Angĩkorwo bũrũri ũrĩa mwĩgwatĩire nĩ mũthahu-rĩ, ringai mũke bũrũri wa Jehova, kũrĩa hema ya Jehova ĩrĩ, mũgayane bũrũri na ithuĩ. No rĩrĩ, mũtikaremere Jehova kana mũtũremere na ũndũ wa kwĩyakĩra kĩgongona kĩanyu inyuĩ ene, o tiga kĩgongona kĩrĩa kĩrĩ kĩa Jehova Ngai witũ. Rĩrĩa Akani mũrũ wa Zera agire kwĩhokeka maũndũ-inĩ makoniĩ indo iria ciamũrĩtwo cia kũninwo-rĩ, githĩ mang'ũrĩ matiakinyĩrĩire kĩrĩndĩ gĩothe kĩa Isiraeli? Mũndũ ũcio towe wiki wakuire nĩ ũndũ wa mehia make. Mũgarũ na mũhari wa mbere, ũrĩa mĩhĩrĩga ya mwena wa irathĩro metagwo ta mũtugo mũhĩrĩga wa Rubeni na mũhĩrĩga wa Gadi, haha metagwo rĩtwa rĩngĩ: ariũ a Rubeni, ariũ a Gadi na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase, mũgarũ na ariũ a Isiraeli, tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Joshua 22 mũhari wa 11, na kwoguo marũgamĩrĩire gĩkundi kĩngĩ. Thĩinĩ wa rũgano rũrũ rĩtwa kĩũngano gĩothe gĩa Isiraeli rĩtaragĩria tu mĩhĩrĩga 9 na nuthu ya mwena wa ithũĩro wa Jorodani, kuonania ngucanio ĩrĩa yagĩire gatagatĩ ga ikundi ici cierĩ. Nĩ ma atĩ kĩũria kĩrĩa kĩnene kĩa rũgano rũrĩa rũrũmĩrĩire nĩ kana mĩhĩrĩga ĩyo ya mwena wa irathĩro wa rũũĩ rũu no yonekane nĩ a Isiraeli. Tũngĩrĩgĩrĩra marigĩrĩrio mega ma rũgano rũrũ, ĩndĩ ngucanio nĩ ciĩyumĩragia rĩrĩ mĩhĩrĩga ya mwena wa irathĩro ĩrĩkanaga nĩ yakĩte kĩgongona rũĩ-inĩ rwa Jorodani.
Maandĩko haha matiheanaga gĩtũmi o gĩothe gĩa gwĩka ũũ, na ona matiugaga wĩra wa kĩgongona gĩkĩ kana ũndũ o wothe ũtarainie nakĩo. Kĩriga kĩgiĩ ũrĩa kĩgongona gĩkĩ kĩaugaga nĩ kĩongererekaga ona makĩria twarongoreria iririkania cia kũringa Jorodani rita rĩa mbere thĩinĩ wa icigo cia 3 na 4 rĩrĩa Isiraeli yothe yaingĩrire Jorodani nĩguo makĩre na maingĩre bũrũri wa Kanani. Haha gĩcunjĩ kĩmwe gĩa Isiraeli nĩ gĩũkaga Jorodani, no rĩu mokaga kũringa rũĩ rũrũ kuma mwena ũcio ũngĩ. Maita maya merĩ mĩako ya mahiga nĩ yakagwo. Mwako wa mbere warĩ kĩririkania, naguo wa kerĩ wonekaga warĩ kĩgongona kĩega mũno. Kĩũria kĩrĩa gĩũkaga meciria-inĩ nĩ gĩkĩ: hihi mahiga maya monanagia kĩ? Ringithania ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Joshua 4:6 na 22. Hihi kĩgongona gĩkĩ kĩarĩ kĩa maruta kana no kĩririkania? Kaĩ mĩhĩrĩga ĩno ĩngĩ yambĩrĩirie kũgwa wĩhia-inĩ? Nĩ ũndũ wa kwaga kũria Joshua, Eleazaru kana atongoria mĩhĩrĩga nĩ marehire mwanya wa kũrehe ngucanio ĩrĩa ĩngĩarehire njũkanĩrĩro njũru mũno. Nĩkĩ Jesũ na Paulo makoragwo makĩarĩrĩria igũrũ wakĩo rĩrĩa maratwĩra tũtigage gũtuĩra arĩa angĩ cira? Tũkũrora ũhoro ũyũ thĩinĩ wa mabuku maya: Luka 6:37, Johana 7:24 na Akorinitho wa mbere 4:5. Ũcoke wĩcũranie igũrũ wa kĩũria gĩkĩ: nĩkĩ arĩ ũhũthũ kũrũgĩrĩra kuuga maũndũ moru megiĩ mĩoroto ya arĩa angĩ? Nĩtũthome Luka 6:37. Ugaga atĩrĩrĩ: mũtigaciirithanagie nĩgetha na inyuĩ mũtikanacirithio, mũtigatuanagĩre nĩgetha na inyuĩ mũtikanatuĩrwo, rekanagĩrai na inyuĩ nĩ mũkarekerwo. Na ibuku rĩa Johana 7:24 ũkauga atĩrĩ: tigai gũtuanagĩra cira na ũrĩa mũndũ atariĩ, tuanagĩrai cira na kĩhooto. Rĩu tũthome Akorinitho wa mbere 4:5. Ugaga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio ndũkae gũtua cira ihinda rĩrĩa rĩamũre rĩtakinyĩte. Eterera nginya Mwathani oke. Maũndũ marĩa mahithe nduma-inĩ nĩ akamoimĩria ũtheri-inĩ, na nĩ akaguũria meciria ma ngoro cia andũ. Ihinda rĩu o mũndũ nĩ akamũkĩra ngatho ciake kuma kũrĩ Ngai. Ĩno nĩ lesson ya 11, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 12 kana Disemba tarĩki 9, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ kũgio nĩ maũndũ ma tene. Kũgio nĩ maũndũ ma tene. Tũgũthoma Joshua 22 kuma mweri wa 13 nginya wa 15 o rĩngĩ, no rita rĩrĩ tũkũringithania na ndari 25. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩkĩ Aisiraeli mathurire Finehasi arĩ mũtongoria wa andũ arĩa mathire kũrĩ mĩhĩrĩga ĩyo 2.5? Nĩtũthome Joshua 22 kuma mweri wa 13 nginya wa 15. Riugaga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli magĩtũma Finehasi mũrũ wa Eleazaru ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai athiĩ bũrũri wa Gileadi, athiĩ kũrĩ mũhĩrĩga wa Rubeni na wa Gadi na nuthu ya Manase. O hamwe nake magĩtũma atongoria 10 o mũtongoria ũmwe akarũgamĩrĩra mũhĩrĩga o mũndũ ũmwe wa Isiraeli. O ũmwe wao nĩwe warĩ mũnene wa nyũmba ya ithe thĩinĩ wa mbarĩ cia andũ a Isiraeli. Rĩrĩa mathire Gileadi, magĩthiĩ kũrĩ mũhĩrĩga wa Rubeni na Gadi na nuthu ya Manase makĩmera atĩrĩ: rĩu nĩtũthome ndari 25, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa mbere twambe tũkinyie wa 3. Riugaga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩrĩa andũ a Isiraeli maikaraga Shitimu-rĩ, arũme a Isiraeli makĩambĩrĩria gũtharia na andũ a nja a Moabi arĩa mametaga magongona-inĩ ma ngai ciao. Andũ acio a Isiraeli makĩrĩa na makĩinamĩrĩra mbere ya ngai icio. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli makĩnyitanĩra nao kũhoya ngai ya Baali ya Peori, namo marakara ma Jehova makĩmarĩrĩmbũkĩra. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa ndari 25, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 4, twambe tũkinyie wa 11. Riugaga atĩrĩrĩ: Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ: oya atongoria othe a andũ aya ũmorage na ũmaanĩke mũthenya barigici mbere ya Jehova,
nĩguo marakara mahiũ ma Jehova matigakinyĩrĩre andũ a Isiraeli. Nĩ ũndũ ũcio Musa akĩĩra acirithania a Isiraeli atĩrĩ, o mũndũ wanyu no nginya orage arũme anyu arĩa manyitanĩire na andũ a Moabi kũhoya Baali ya Peori. O hĩndĩ ĩyo mũndũ mũrũme Mũisiraeli akĩrehe mũndũ wanja Mũmidiani mũciĩ gwake akĩonagwo nĩ Musa na kĩũngano kĩu gĩothe gĩa Isiraeli, o hĩndĩ ĩrĩa marĩragĩra itoonyero-inĩ rĩa hema ya gũtũnganwo. Rĩrĩa Finehasi mũrũ wa Eleazaru mũrũ wa Harũni ũrĩa mũthĩnjĩri-Ngai onire ũndũ ũcio-rĩ, akiuma kĩũngano-inĩ kĩu akĩoya itimũ akĩrũmĩrĩra Mũisiraeli ũcio nginya hema-inĩ yake. Akĩmatheca na itimũ rĩu akĩmatũrĩkania eerĩ, itimũ rĩu rĩgĩtũrĩkania Mũisiraeli ũcio ona rĩgĩtheca mũndũ wanja ũcio. Hĩndĩ ĩyo mũthiro ũcio wokĩrĩire andũ a Isiraeli ũgĩthira. No andũ arĩa makuire nĩ ũndũ wa mũthiro ũcio marĩ andũ 24,000. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, Finehasi mũrũ wa Eleazaru mũrũ wa Harũni ũrĩa mũthĩnjĩri-Ngai nĩatũmĩte marakara makwa meherere andũ a Isiraeli. Nĩ ũndũ nĩahĩahĩire ngoro o ta ũrĩa ndaiguĩte nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩakwa thĩinĩ wao, na nĩ ũndũ ũcio ona ndahĩahĩa ndiamaninire. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Ndari 25, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 12 tũrĩkĩrĩrie na wa mũico wa 18. Riugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio ĩra Finehasi atĩrĩ, nĩngũthondeka kĩrĩkanĩro gĩakwa gĩa thayũ nake. We na njiaro ciake nĩmakagĩa na kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra kĩa ũthĩnjĩri-Ngai, nĩ ũndũ nĩahĩahĩire ngoro nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Ngai wake na akĩhoroheria andũ a Isiraeli. Mũisiraeli ũcio woragirwo marĩ na mũndũ wanja Mũmidiani etagwo Zimuri mũrũ wa Salu, mũtongoria wa nyũmba ya Asimeoni. Nake mũndũ wanja ũcio Mũmidiani woragirwo etagwo Kozifi mwarĩ wa Zuru, mũnene wa mũhĩrĩga thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe ya Amidiani. Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, tu andũ a Midiani thũ cianyu no morage, tondũ nĩmamũtuire thũ ciao rĩrĩa mamũhenirie ũhoro-inĩ wa kũhoera kũu Peori, na wa mwarĩ wa nyina wao Kozifi mwarĩ wa mũtongoria Mũmidiani, mũndũ wanja ũrĩa woragirwo rĩrĩa mũthiro wokire nĩ ũndũ wa Peori. Mũthikĩrĩria, mbere ya kuuga mũhuhu nĩguo wacũngĩrĩirie kĩrĩa kĩngĩtwo kũgĩa wĩyathi, mĩhĩrĩga ĩno 9.5 ĩrĩa ĩtagwo ariũ a Isiraeli nĩyatũmanire nĩguo ĩmenye muoroto wa ũrĩa kĩgongona kĩaugĩte. Arĩa matũmirwo marĩ Finehasi mũrũ wa Eleazaru, ũrĩa warĩ mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene, ũrĩa woire gĩturwa kĩa Eleazaru thutha wake gũkua tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Joshua 24 mũhari wa 33. Finehasi nĩarĩkĩtie kũmenyekana ta mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa waninire waganu wa Isiraeli wa Baali ya Peori, tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Ndari 25. Twathoma atĩrĩrĩ, rĩrĩa Finehasi mũrũ wa Eleazaru mũrũ wa Harũni ũrĩa mũthĩnjĩri-Ngai onire ũndũ ũcio-rĩ, akiuma kĩũngano-inĩ kĩu akĩoya itimũ, akĩrũmĩrĩra Mũisiraeli ũcio nginya hema-inĩ yake. Akĩmatheca na itimũ rĩu akĩmatũrĩkanĩria-rĩ, itimũ rĩu rĩgĩtũrĩkanĩria Mũisiraeli ũcio na rĩgĩtheca mũndũ wanja ũcio. Hĩndĩ ĩyo mũthiro ũcio wokĩrĩire andũ a Isiraeli ũgĩthira. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Ndari 25 mũhari wa 7 na mũhari wa 8. Finehasi nĩarĩ na ngumo. Acio angĩ matũmirwo marĩ arũgamĩrĩri a mĩhĩrĩga ĩyo 9.5 ya ithũĩro rĩa Jorodani, na o ũmwe arĩ mũtongoria wa bamĩrĩ, ũũ nĩ kuuga warĩ mũnene wa nyũmba ya ithe mĩhĩrĩga-inĩ ya Isiraeli. Aya matũmirwo nĩmahingũrĩire ũremi na ũregani na ciugo ici cia ũrathi, atĩ ekuuga ũũ. Ũtiganu haha nĩ atĩ ti Mwathani waragia, no nĩ kĩũngano gĩothe gĩa Isiraeli, tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Joshua 22 mũhari wa 16. Nĩmambĩrĩirie kĩgenyo gĩa atĩ Isiraeli marĩ na mahĩtia ma kwĩhia, ũkunyanĩri na ũregani. Kiugo kwĩhia nokĩo kiugo gĩa Kĩhibirania kĩrĩa kĩahũthĩrirwo gũtarĩria rĩhia rĩa Akani thĩinĩ wa Joshua 7 mũhari wa mbere, na nĩkĩonekaga maita maigana ũna mabuku-inĩ 5 ma mbere ma Musa, kwa mũhiano Alawii 5 mũhari wa 15, Alawii 6 mũhari wa 2, na Ndari 5 mũhari wa 6 na mũhari wa 12. Mĩhiano ya Akani na Baali ya Peori yarĩ cionereria, kĩmwe gĩa gũkunyanĩra na kĩu kĩngĩ kĩa ũremi.
Ningĩ nĩ yonanagia guoya wa mĩhĩrĩga ĩyo 9.5 atĩ gĩko gĩa gwaka kĩgongona gĩtetĩkĩrĩtio nĩ gĩacũngĩrĩirie ũregani, ũhoi ngai cia mĩhianano na waganu, marĩa mangĩareheire rũrĩrĩ ruothe rwa Isiraeli marakara ma Mwathani. Ithuothe nĩ tũrĩ maũndũ maritũ twagĩrĩire tene marĩa mathondekaga njĩra ĩrĩa tũkahiũranagia na maũndũ ta macio rũciũ. Nĩ atĩ ũtugi wa Ngai ũngĩtũteithia gũtigĩrĩra atĩ mĩtino ĩrĩa twacemanirie nayo tene ndĩratha ũrĩa tũikaranagia na arĩa tũkuhanĩrĩirie. Ĩno nĩ lesson ya 11, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 12 kana Disemba tarĩki 10, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ icokia rĩa ũhoreri. Icokia rĩa ũhoreri. Tũgũthoma Joshua 22 kuma mũhari wa 21 nginya wa 29, tũringithanie na Thimo 15 mũhari wa mbere, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ atĩa tũngĩruta kuma kũrĩ icokia rĩa mĩhĩrĩga ya mwena wa irathĩro? Nĩ tũthome Joshua 22 kuma mũhari wa 21 nginya wa 29, no haha tũkwamba gũkinya wa 25. Riugaga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩyo andũ a Rubeni na a Gadi na a nuthu ya Manase magĩcokeria anene a mbarĩ cia Isiraeli makĩmera atĩrĩ: Jehova Ngai mwene hinya owe Jehova. Jehova Ngai mwene hinya owe Jehova nĩwe ũĩ, narĩo Isiraeli nĩrĩmenye. Angĩkorwo ũndũ ũyũ nĩ wa ũremi ona kana kwaga gwathĩkĩra Jehova, mũtigatũtigie muoyo ũmũthĩ. Angĩkorwo nĩ twakĩte kĩgongona gitũ ithuĩ ene nĩguo tũhutatĩre Jehova, na tũrutage maruta ma njino na ma mũtu, ona kana tũkarutagĩra igongona rĩa ũiguano igũrũ rĩakĩo-rĩ, Jehova aroĩyũrĩria gĩtũmi kĩa ũhoro ũcio harĩ ithuĩ. Aca, ithuĩ twekire ũguo nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra atĩ mũthenya ũmwe njiaro cianyu ciahota gũkera citũ atĩrĩ: inyuĩ nĩ ũhoro ũrĩkũ mũrĩ naguo na Jehova Ngai wa Isiraeli? Jehova nĩekĩrĩte mũhaka wa rũĩ rwa Jorodani ũtuĩke wa gũtũhakania ithuĩ na inyuĩ na andũ aya a Rubeni na Gadi. Gũtirĩ ũndũ mwĩtainwo na Jehova. Nĩ ũndũ ũcio njiaro cianyu ciahota gũtũma citũ itige gũcoka gwĩtigĩra Jehova. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Joshua 22, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 26, tũrĩkĩrĩrie na wa 29. Riugaga atĩrĩrĩ: kĩu nĩkĩo gĩatũmire tuge atĩrĩ, nĩ twĩharĩrie twĩyakĩre kĩgongona, no ti kĩa maruta ma njino ona kana magongona mangĩ. No rĩrĩ, nĩ gĩtuĩke ũira gatagatĩ gaitũ na inyuĩ na njiarwa iria igoka, atĩ tũrĩhoyagĩra Jehova hema-inĩ yake tũrĩ na maruta maitũ ma njino, na magongona na maruta ma ũiguano. Ningĩ matukũ ma thutha njiaro cianyu itikera njiaro citũ atĩrĩ: mũtirĩ na igai harĩ Jehova. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩ: mangĩgatwĩra ũguo, ona kana mere njiaro citũ ũguo-rĩ, nĩ tũkamacokeria tũmere atĩrĩ: ta rorai muone mũhianĩre wa kĩgongona kĩa Jehova kĩrĩa maithe maitũ makire gĩtiakirwo nĩ ũndũ wa maruta ma njino na magongona mangĩ, no gĩakirwo nĩguo gĩtuĩke ũira gatagatĩ gaitũ na inyuĩ. Kũroaga gũtuĩka ũguo, atĩ no tũremere Jehova tũmũhutatĩre ũmũthĩ na ũndũ wa gwaka kĩgongona kĩngĩ gĩa kerĩ gĩa kũrutĩra maruta ma njino na maruta ma mũtu na magongona mangĩ, tiga o kĩgongona kĩa Jehova Ngai witũ kĩrĩa gĩakĩtwo hema-inĩ yake. Rĩu nĩ tũthome Thimo 15 mũhari wa mbere. Ugaga atĩrĩrĩ: icokia rĩa ũhoreri nĩ rĩeheragia mang'ũrĩ, no kiugo kĩa ũũru kĩarahũraga marakara. Icokia rĩa arĩa maigĩrĩirwo thitango rĩrĩa rĩtarĩ rĩhithe na rĩarĩ na hinya o ta thitango ĩyo, rĩarĩ na ũhoro na mũthondekere wa ngoro ya gĩcigo gĩkĩ kĩa ibuku. Nginyagia haha mĩhĩrĩga ĩno ndĩacokeirie igenyo ici. Handũ hauo nĩ yathikĩrĩirie thitango ici ĩkirĩte. Kũringana na ũritũ wa thitango ici, ũmĩrĩru wao nĩ wa kũgathĩrĩrio amu nĩ monanirie ũma wa thimo ĩno, atĩ icokia rĩega nĩ rĩhoreragia marakara, ĩndĩ rũciinũ rũtũmaga marakara makane. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Thimo 15 mũhari wa mbere. Mũhari wa mbere wa kwĩyarĩrĩria kwao nĩ mũtararanda wa marĩtwa marĩa Isiraeli metaga Ngai wao, nĩmo Jehova Ngai mwene hinya wothe, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Joshua 22 mũhari wa 22. Nĩ ũcokeretwo maita merĩ na hinya ũrongerereka
na ũgatuĩka mwĩhĩtwa wa bata nĩguo weherie nganja na igenyo cia maheni iria ciarĩ hakuhĩ kũrehe mbara ya mĩhĩrĩga ya Isiraeli. Nĩmetĩkĩtie na atĩ Ngai nĩoĩ na nĩataũkĩirwo ũndũ ũyũ, na nĩmehokaga atĩ andũ aya matũmĩtwo nĩmangĩataũkĩirwo ũndũ ũyũ onao. Mĩhĩrĩga ĩyo 9.5 nayo nĩyamenyaga itemi rĩao mbere ya Ngai na kũmwĩra erĩhanĩrie angĩkorwo nĩma marĩ na mahĩtia. Tũkũringithania ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 18:19 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: mũndũ o wothe ũkarega kũigua ciugo ciakwa iria mũnabii ũcio akaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa-rĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngamũũria ũhoro ũcio. Narĩo ibuku rĩa Samueli wa mbere 20:16 ũkauga atĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio Jonathani akĩgĩa kĩrĩkanĩro na nyũmba ya Daudi akiuga atĩrĩ, Jehova arorĩhĩria Daudi kũrĩ thũ ciake. Kũguũranĩrio kwa magegania nĩ kwarũmĩrĩire, kũrĩa na njĩra ĩmwe kuonanagia mũthingi wa kĩgenyo kĩu ndwagĩrĩire, na kĩgongona gĩtikoragwo kĩrĩ o handũ ha kũrutĩra maruta tu, na njĩra ĩngĩ gũkonania muoroto wao wa ma. Guoya wa kweherio kuma kwĩ Isiraeli nĩguo warĩ gĩtũmi gĩa gĩĩko kĩao no ti ũremi. Kwoguo gwaka kĩgongona ndwarĩ ũira wa ũremi ta ũrĩa meciragia. Ũma warĩ mũgarũ na meciria maya. Mekĩte ũguo nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Mwathani o ta ũrĩa mĩhĩrĩga ya mwena wa ithũĩro wa Jorodani yekaga. Mũthingi wa ma wa ũrũmwe wa Isiraeli ti mĩhaka kana harĩa igai rĩakinyĩte, no nĩ mwĩhĩtwa wao wa kĩroho kũrĩ mĩerekera ya Mwathani. Ũndũ ũrĩa wagiaga mĩhĩrĩga ya mwena wa ithũĩro wa rũũĩ rũu, onaguo nĩ ũguũranagĩrio nĩ gĩkeno kĩao mamenya mĩhĩrĩga ya mwena wa irathĩro ndĩarĩ na mahĩtia. Handũ ha kũigua ta mahotwo nĩ mĩario ya aruna ao, nĩ monanirie gĩkeno kĩa ma gĩa atĩ meciria mao matiarĩ magĩrĩru. Mbara ya mĩhĩrĩga thĩinĩ wa Isiraeli nĩ yethemirwo na ũrũmwe wa rũrĩrĩ ũgĩtũũrio. Mũthikĩrĩria, ũhiũranagia na igenyo atĩa? Heana maũndũ mamwe marĩa maheaga muonere waku mwerekera. Nĩguo ũgĩe na hinya, rora Thaburi 37 kuma mũhari wa 3 nginya wa 6, mũhari wa 34 na mũhari wa 37. Ĩno nĩ lesson ya 11, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 12 kana Disemba tarĩki 11, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ kũnina ngucanio. Kũnina ngucanio. Tũgũthoma Joshua 22 kuma mũhari wa 30 nginya wa 34, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ atĩa ũndũ ũyũ wothe ũtũrutaga maũndũ mamwe megiĩ kũnina ngucanio na njĩra cia gũtigĩrĩra kwĩna ũrũmwe wa kanitha? Tũgũcoka tũringithanie na Thaburi 133, Johana 17 kuma mũhari wa 20 nginya wa 23, na Petro wa mbere 3 mũhari wa 8 na mũhari wa 9. Nĩ tũthome Joshua 22 kuma mũhari wa 30 nginya wa 34. Riugaga atĩrĩrĩ: rĩrĩa Finehasi mũthĩnjĩri Ngai hamwe na atongoria kĩrĩndĩ o acio atongoria a mbarĩ cia andũ a Isiraeli maiguire ũrĩa Rubeni na Gadi na Manase moigire-rĩ, magĩkena. Nake Finehasi mũrũ wa Eleazaru ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai akĩĩra Rubeni na Gadi na Manase atĩrĩ, ũmũthĩ nĩ twamenya atĩ Jehova arĩ hamwe na ithuĩ, tondũ mũtihĩtĩirie Jehova ũndũ-inĩ ũyũ. Rĩu nĩ mũteithũkĩtie andũ a Isiraeli kuma guoko-inĩ kwa Jehova. Nake Finehasi mũrũ wa Eleazaru ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai hamwe na atongoria magĩcoka Kanani thutha wa gũcemania na andũ a Rubeni na Gadi kũu Gileadi, nao magĩcokeria andũ a Isiraeli ũhoro. Nĩ makenire nĩ kũigua ũhoro ũcio na makĩgoca Ngai, na matigana gũcoka kwaria ũhoro wa kũrũa nao atĩ nĩguo maharaganie bũrũri ũrĩa andũ a Rubeni na Gadi matũũraga. Nao andũ a Rubeni na Gadi magĩĩta kĩgongona kĩu ũũ: mũira gatagatĩ gaitũ atĩ Jehova nĩwe Ngai. Nĩ tũthome ibuku rĩa Thaburi 133. Riugaga atĩrĩrĩ: nĩ ũhoro mwega atĩa ona ũrĩ gĩkeno rĩrĩa andũ a nyũmba ĩmwe maikarania maiguanĩte. Nĩ ta maguta manungi wega maitĩrĩirio mũtwe, makĩnyũrũrũkĩra nderu-inĩ o nderu-inĩ cia Harũni, makanyũrũrũka nginya ngingo-inĩ ya kanjũ yake.
Ningĩ nĩ ta ime rĩa Herimoni rĩkĩgwĩra kĩrĩma gĩa Zayuni. Nĩ gũkorwo kũu nĩkuo Jehova eranĩire kĩrathimo gĩake, nĩkĩo muoyo wa tene na tene. Rĩu nĩ tũthome Johana 17 kuma mũhari wa 20 nginya wa 23. Riugaga atĩrĩrĩ: ningĩ to ayo iki ndĩrahoera ona arĩa angĩ makanjĩtĩkia nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ya aya, nĩguo othe matuĩke ũmwe Baba, o ta ũrĩa wee ũrĩ thĩinĩ wakwa na niĩ ndĩ thĩinĩ waku. O nao marogĩa thĩinĩ witũ nĩgetha andũ a gũkũ thĩ metĩkie atĩ nĩwe ũndũmĩte. Nĩndĩmahete riri ũrĩa waheire, nĩguo matuĩke ũmwe o ta ũrĩa ithuĩ tũrĩ ũmwe, niĩ ndĩ thĩinĩ wao, nawe ũrĩ thĩinĩ wakwa. Marotuĩka ũmwe kũna nĩgetha andũ a gũkũ thĩ mamenye atĩ nĩwe wandũmire, na atĩ nĩ ũmendete o ta ũrĩa ũnyendete. Rĩu nĩ tũthome Petro wa mbere 3 kuma mũhari wa 8 nginya wa 9. Riugaga atĩrĩrĩ: ngĩrĩkĩrĩria ngũmwĩra inyuothe atĩrĩ, mũtũranagie mũiguanĩte mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mũiguanagĩre tha, ningĩ mwendanage ta ciana cia nyina ũmwe, na mũtuĩke atana na mũikarage mwĩnyihĩtie. Tigagai kwĩrĩhĩria ũru na ũru, kana kwĩrumĩra mwarumwo, no nĩ kaba mũrathimanage, tondũ ũguo nĩguo mwetĩirwo, nĩgetha mũkagaĩrwo kĩrathimo. Rũgano rwa ibuku rĩa Joshua 22 nĩ rũrĩ maũndũ maigana ũna mokinyanĩria, marĩa matarainie na ngwatanĩro cia andũ cia o mũthenya thĩinĩ wa bamĩrĩ na kanitha na rũrĩrĩ. Wa mbere, rĩrĩa maũndũ mathũka kana moneka ta marathũka-rĩ, ũndũ ũrĩa mwega mũno gwĩka nĩ kwaria handũ ha kũrega kuuga marĩa tũrona nginyagia magatuthũka. Nĩ wega andũ a Ngai maikare makĩiguanaga rĩrĩa mathĩna mahana ta maroka. Nĩ matĩkorwo mĩhĩrĩga ĩrĩa yarĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jorodani nĩ yaugĩte gĩtũmi kĩayo gĩa gwaka kĩgongona-rĩ, ũndũ ũyũ wothe nĩ ũngĩethemirwo. Wa kerĩ, onakorwo mũndũ nĩ aiguithĩkĩte nĩ muonere wake, ndakarũgĩrĩre gũtua cira na ihenya. Mĩhĩrĩga ya mwena wa ithũĩro wa Jorodani nĩ metĩkirie narua mũhuhu ũrĩa wakinyĩire matũ mao, na makĩrũgĩrĩra gũtua cira wa maheni atĩ mĩhĩrĩga ya mwena wa irathĩro nĩ yarĩkĩtie kwĩhĩria Ngai. Wa gatatũ, aragia igũrũ wa mathĩna marĩa marĩ ho na marĩa marecirĩrio mbere ya woeire itua kana cira waku ikinya. Wa kana, korwo na wendi wa kwĩheana nĩguo gũkorwo na ũrũmwe. Mĩhĩrĩga ya mwena wa ithũĩro wa Jorodani yarĩ na wendi wa kũheana igai rĩao, nĩguo maikaranie na mĩhĩrĩga ĩrĩa ĩngĩ angĩkorwo gũikara mwena ũcio ũngĩ wa Jorodani nĩkuo gwatũmĩte mehie. Wa gatano, rĩrĩa wacukĩrwo ũndũ na maheni kana na kĩhoto-rĩ, heanaga icokia rĩega rĩrĩa rĩhoreragia marakara. Gũcokeria kĩgenyo na kĩgenyo oro kĩngĩ gũtirĩ hĩndĩ kũrehaga thayũ. Geria ũtaũkĩrwo mbere ya kũgeria gũtũma andũ magũtaũkwo. Wa gatandatũ, kũngũĩra na ũrathime Ngai rĩrĩa thayũ wacokio. Nĩ ũndũ mwega kuona atĩ kĩũngano kĩrĩa kĩnene kĩa Isiraeli nĩ kĩagĩire na gĩkeno kĩa ma rĩrĩa mamenyire gĩtũmi kĩa mĩhĩrĩga ĩyo ĩrĩ na nuthu. Matietĩagĩra itua rĩao na hinya mũno ũũ atĩ matingĩetĩkĩrire nĩ mahĩtĩtie. Korwo mĩhĩrĩga ya mwena wa irathĩro wa Jorodani nĩ yehĩtie, andũ a Isiraeli nĩ mangĩarũmĩrĩire mĩerekera ya kĩrĩkanĩro. Ũrũmwe ndũngĩtuĩka ũndũ wa kweheria ũma kana mawatho ma Bibilia. Ĩndĩ mawatho ma kanitha magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ kĩhonia kĩa mũico, no ti kĩa mbere, thutha wa mageria maingĩ ma ũiguithania na ũteithio wa kiugo kĩa Ngai kũrema. Kaĩ makanitha maitũ nĩ mangĩrĩ na ũtiganu mũnene korwo mĩerekera ĩno mĩhũthũ nĩ ĩhũthagĩrwo-ĩ. Ĩno nĩ lesson ya 11 mũthenya wa Jumaa, mweri wa 12 kana Disemba tarĩki 12 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Rĩrĩ harĩ bata na mwena ũmwe gwĩthema kũhũthia maũndũ tũkĩhiũrania na wĩhia, no harĩ bata mwena ũngĩ gwĩthema gũtua cira mũritũ na gwĩkũĩra gũtarĩ gĩtũmi. Ũũgĩ ũrĩa wonanirio nĩ rũrĩrĩ rwa Rubeni na Harũni nao no wĩgerekanio naguo. Makĩgeria kũmatha ndini ĩrĩa ya ma, nĩ matuĩrĩirwo cira mũũru na magĩũkĩrĩrwo mũno, ĩndĩ mationanirie rũmena. Nĩ mathikĩrĩirie na ũkirĩrĩria na wetereri thitango cia andũ a rũrĩrĩ rwao mbere ya kũgeria kwĩyarĩrĩria,
na magĩcoka magĩtarĩria itũmi ciao na makĩonania matiarĩ na mahĩtia. Koguo ũritũ ũrĩa warĩ ũrehe maumĩrĩra moru nĩ waninirwo na njĩra ya thayũ. Ona maigĩrĩirwo igenyo, arĩa matarĩ mahĩtia no mahote gũikara mahorerete na mathikĩrĩrie. Ngai nĩoĩ maũndũ marĩa mothe andũ matataũkagwo na mataũraga ũrĩa gũtagĩrĩire, na no tũige ciira witũ moko-inĩ make tũtegwĩtigĩra. Nĩma nĩ arĩeheragĩria mahĩtia arĩa mamwĩhokaga ta ũrĩa ehereirie andũ mahĩtia ma Akani. Arĩa maheagwo hinya nĩ Roho wa Kristo nĩ makagĩa na ũtugi ũrĩa ũtũũraga na mwega. Nĩ wendi wa Ngai atĩ ũrũmwe na wendo ta wa ariũ a ithe ũmwe ikoragwo gatagatĩ-inĩ ka andũ ake. Ihoya rĩa Kristo mbere ya kwambwo gwake rĩarĩ atĩ arutwo ake makorwo marĩ kĩndũ kĩmwe nake o ta ũrĩa arĩ ũmwe na ithe, nĩguo thĩ ĩtĩkie nĩwe wamũtũmĩte. Ihoya rĩrĩ ithaka mũno rĩrĩkinyagĩra njiarwa nyingĩ nginya ũmũthĩ. Amu ciugo ciake ciarĩ ici: amu to aya ndĩrahoera, no nĩ nginya arĩa makanjĩtĩkia nĩ ũndũ wa kiugo kĩao. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 17:20. Onakorwo tũtiagĩrĩirwo nĩ kwagarara ũmwe ũmwe, wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ muoroto witũ gũkinyanĩria ũrũmwe ũyũ. Ũhoro ũyũ wothe wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩa Patriarchs and Prophets, tũratathi twa 519 na 520. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere: nĩ atĩa ihoya rĩa Paũlũ rĩa kuona arĩa angĩ marĩ a bata gũkĩra inyuĩ ene thĩinĩ wa Filipi 2:3 rĩngĩtũteithia gwĩthema kwaria ndeto njũru ciĩgiĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Kĩũria kĩa igĩrĩ: nĩkĩ kaingĩ twĩkaga maũndũ na njĩra ĩtagĩrĩire igũrũ wa ũndũ mũna nĩ ũndũ wa magwa kana mahĩtia ma tene? Tũngĩthema mũtugo ũyũ atĩa? Kĩũria gĩa ithatũ: arĩrĩriai bata wa gũthikĩrĩria mawoni ma arĩa angĩ. Tũngĩgĩa mũtugo wa gũthikĩrĩria atĩa kanitha-inĩ witũ? Ringithania ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Jakubu 1:19. Kĩũria kĩa inya: tũikaraga mũingĩ-inĩ ũrĩa mabataro ma wĩra witũ na ũigĩrĩrĩki wa bamĩrĩ na maũndũ megiĩ kanitha na mawĩra mangĩ mangĩonekana marĩ maingĩ mũno? Nĩ atĩ ũhoro wa gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi wa Mwathani kũngĩtũteithia kũgĩa ũigĩrĩrĩki na oho ũtũrehere thayũ wa meciria? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũheage hinya. Thikĩrĩria lesson ya 11 yathirĩra hau. Lesson ĩrũmĩrĩire thĩinĩ wa wĩruti wa morutani ma wĩtĩkio kuma kũrĩ Joshua nĩ lesson ya 12, na kĩongo kĩayo nĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa tũrathoma Dithemba 13 nginya 19 mwaka wa 2025. Nĩtuganĩre ũhoro wa Ithe witũ mũtũũra muoyo, nĩ ngatho nyingĩ tũgũcokeria wĩruti ũcio twakorwo naguo. Tũteithio mũndũ harĩa arĩ, igua mahoya make na mwĩke wega. Twacokia ngatho na gũkorwo na ithuĩ. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen.